Good morning, Murega. Good morning. Gikeno TV Murega. Niguo maundu makihana guku mwena wa Thika Road Super Highway. Haha ndini kahawa sukari. As you can see, jamu ikiri nyingi ni tondu wa mai maria makiri kuri uguo. Ndenda tuthie mwe kwa mwe ngina kuri uguo mai makiri. Ukorora ima mwena wa tauni. Jamu ikihana uguo. This is how it looks like. Kende muoni uria maundu mahana guku. Kitoka na town one guo gukihana. Ni kahawa sukari nyitanite biũ. Niguo maundu makihana mwiroreri. Very planted. Rikana the last time gari ciakoragwo cikigera this side. No more the both side kwina mai. Nikio urona gukihana uguo both side gukiri na mai. Reke tuthi ngina haria guo ngari cikwamite ndimuonie uria maundu magitarie. Ndiũĩ tũkuumĩrĩra kũ gũkũ rĩu. Na yothe nĩ bara. Rũĩ rũrũ nĩruo rũtũmĩte gũkorwo na maĩ maingĩ ũũ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa nene yarara ĩkiura mũthenya wa ũmũthĩ. It has been raining throughout. Na siwezi vuka. Ndarudia tu hapa juu Reke tuthie ndimuonie uria gukihana arafu riu niguo tucoke. Okorwo uroka mwena wa tauni urathi tauni ira urathi Thika, just be cautious tondu mawakinya haha wakiona rũĩ ũrĩa maĩ makĩingĩhĩte. The river
Ũrĩa nĩguo maũndũ magĩkĩhana. Sasa poa. Nĩguo maũndũ mahana mwĩroreri. Let's see. Hii ni kazi ya trela. Mwega, geithia eroreri. Uko salama? Kabisa. Kuna gari imekwama huko? Kuna gari imekwama? Pale. Ile peke yake. Wow. Unajua hapa kisha watu wewe sasa wewe ndio iko sawa, wewe utaenda na hiyo nguruwe itapita, nguruwe itaenda hiyo si
Iko sawa, hiyo tutaenda. Known as Thika Road, guys. This is Thika Road. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana Mwĩroreri. Okorwo ũroka kana ũrabanga gũthiĩ taũni, ũrabanga gũthiĩ Thĩka, okorwo wĩ mĩena ĩno ĩngĩ, no wega ũgĩethe njĩra ĩngĩ tondũ gũkũ andũ marathiĩ magũrũ, as you can see. Andũ marathiĩ magũrũ. Gũtirĩ kĩrĩa. That's how she looks like. Yes, guys. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na jamu nene ũguo nĩ atĩ kũrĩ ngari haha ũguo highway-inĩ cirarigwo nĩ wa gwĩka. Ingĩ ciracoka mwena wa taũni, ingĩ cirathiĩ kũgera na gũkũ kĩanda.
yes na maundu mothe uria makihana ndiwe kwanyu kuhana atia mwiroreri na ukorwo ukijira hau ha comment section twaranirie tumenye ni atia thengiũ mũno makĩria asante sana hai ũgũthiaga mwena ũyũ ũgũthiaga na kũu na gũkũ acukĩra ngari harĩa nĩgũcuka ngari wamĩtiga hau ũraira hau pole okay this is how the situation looks like. The situation looks like this, so may God help us. So guys, thank you so much. Ririkana gusubscribe ukaenda ukirorage subscribe. Gũthiĩ na mbere na kũmenyithia ũrĩa maũndũ mau gĩkĩhana tondũ ona thaa ici ũrona nĩ kũrathuthuа na ona rũcinĩ no gũkurĩte mbura nene tũgakĩhoka maũndũ nĩ makwagĩra tondũ mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtharaga ya andũ ya o mũthenya nĩ tondũ wa mbura. So bye bye guys, ririkana gũsubscribe. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored. Yeah. Okay, mũno guys, ũguo nĩguo maũndũ magũkĩhanaga gũkũ ũguo mwena wa Thika Road. Yeah. Sijui mnaniona vizuri ũrĩa gũkĩhana. Tũgakĩhoka atĩ maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere na kwagĩra. Haha ũrona ndĩ highway-inĩ na ũrĩa nyitĩte thimũ ĩno. Yes. Ririkana gũsubscribe ukaenda ukirorage subscribe. Niĩ harĩ njĩtagwo Triple M Favored. Na rĩu bye bye, tucemanie in my next video.